Riu ndigwitaga mũrũi wa mbara tondu ni ũrũĩte no kanduĩrĩra thũ ciakwa cianyona ikanjũĩrĩra tondu we ngĩkĩhoti wa marĩa mothe mekuo wewe kĩngũnyitio geri thĩinĩ wa safari ya mũgambo wa mũrĩmi njĩta Kĩmiti wa Gĩtaũ ũmũthĩ ndĩari mũthe thĩinĩ wa kaunti ya kũndũ gwĩtagwo Mũrang'a gũkũ nĩkuo tũkĩte nĩgetha twarĩrĩrie maingĩ megiĩ ũrĩmi wa kĩndũ gĩgwĩtwo seedlings kana mĩũngũrwa tũkinyĩte kũndũ gwĩtagwo Mkulima Seedlings gũkũ nĩkuo tũroka twarĩrĩrie ũhoro wĩgiĩ we ũtũrĩte ũrĩmĩte matharu, mboga, thibinaci, hoho, biribiri, indo ici ciothe andũ aingĩ manakorwo marĩmĩte nginya nyanya no hihi no tugaga atĩrĩrĩ nĩ wega ugaga njũgũma njega yumaga ikũrĩro koguo no mwaka ũkorwo ũkĩmenya atĩrĩrĩ kamũngũrwa kau rĩ gakũrĩtio na njĩra ĩrĩkũ mbegũ ĩyo ũrakũria rĩ hihi nĩ hĩtũkĩtie ikĩro nĩ kinyĩte kĩndũ gĩtagwo tugaga certified seed hau nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria hamwe na mũrũgamĩrĩri mũnene wa mũciĩ ũyũ mwĩte Lois ũrĩa gũkorwo agĩtwĩra wega hihi thabarĩ ĩno ĩkoretwo ĩhana atĩa no ndũgagĩkũriganĩrwo atĩ tũtigĩcerete tũrĩ ika tũkĩte hamwe na bengi ĩno ĩtagwo Equity Bank wĩra wao nĩ gũtiga atĩrĩrĩ mechanization nĩ yagĩra hau nĩ gũka na kĩndũ gĩtagwo agri mechanization finances atĩ magatigĩrĩra atĩ kaũndũ karĩa we wanenda ũhoro wĩgiĩ karori kau gatinga kau macini ĩyo indo ici ciothe cihũthagia wĩra nĩgetha wĩra ũgakorwo wĩ mũhũthũ na ũgakorwo ũgĩteng'eria maũndũ maku Equity ĩratigĩrĩra nĩ yahota gũkũrora we wĩ ta mũrĩmi nĩgetha tũmenye ndeto ĩno na tũmenye hihi nĩ ha mambĩrĩirie Mkulima Seedlings hihi mateithĩkĩte atĩa gwakinya nĩ agri mechanization finance kũhĩtũkĩra kũrĩa kwa Equity tũtitinda haha cai na karara reke tũingĩre gũkũ tũthome maya na mangĩ maingĩ reke tuganĩre hamwe twaririe atĩ rĩu ndĩgwĩtaga mũrũi wa mbara tondu nĩ ũrũĩte no kanduĩrĩra aya thũ ciakwa cianyona ciothe wewe cikahana ciaka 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 nĩ ũrĩa ũndũire thũ ciakwa cianyona ika kura Kumbũri habari yako ũhoro waku nĩ kwega biũ manjĩtaga Kĩmiti wa Gĩtaũ nawe wĩtagwo atĩa niĩ njĩtagwo Lois Lois Kabuti nĩ niĩ managing director wa gũkũ Mkulima Seedlings yes na Mkulima Seedlings is located Kenoka Ndara itikĩrĩ Mũrang'a county ici Mũrang'a county nĩ haya ndĩrenda twambĩrĩrie na kũmenya hihi rĩrĩa twauga Mkulima Seedlings nĩ twaigua hakĩrĩ na mĩũngũrwa mwĩkaga atĩa aya gũkũ Mkulima Seedlings tũndiraga na mĩũngũrwa na tũndiraga na seedlings ciothe atĩ mĩmea yothe vegetables ciothe igwete ya broccoli, cauliflower, cabbages, thũkũma, spinach ciothe nĩcio tũndiraga nacio yes na tũtũmagĩra ũtaaramu mũgeni wa technology ya gũcihandĩra tray-inĩ technology ĩtagwo propagation using the soilless media exactly ũyũ nĩ ũrĩmi na nĩgetha ũrĩmi ũyũ ũkinye nĩ mũkwambĩrĩria rĩ gap mwamĩonire nĩ ha ritho rĩanyu rĩarorire rĩkĩona atĩrĩrĩ haha mũrĩmi nĩ ekwenda gũteithĩka na ithuĩ nĩ tũgũka kũihũria ithenya rĩu rĩa mũrĩmi gũkorwo agĩteceka hau gabere tũtanambĩrĩria gũkũria mĩũngũrwa twekaga production ya cabbage kana ũrĩmi wa kabici na nyanya na tũkĩrĩma indo icio rĩ nĩ twakoragwo na mathĩna maingĩ ma ũrĩa tũkuona mĩmea mĩega mĩmea ĩ free from diseases na mĩmea mĩkinyanĩru as in certified seedlings rĩu kĩhinda kĩu gũtiarĩ na andũ mahotete gũkorwo mena ujuzi ũcio so nĩ twakoraga nĩ tũraremwo nĩ kũhota ku access good seedlings yes so yabidire to come up with an idea tũkĩambĩrĩria gwĩka mĩũngũrwa itũ tũkĩmenyaga atĩ arĩmi arĩa tũratarget nĩ makũhota gũkorwo na mbegũ njega mbegũ ĩ free from diseases na mũmea ũgũkorwo wĩna maciaro maingĩ mbegũ tũkũruta kũ na mũmenyaga atĩa mbegũ nĩ certified tondũ kwĩ kambuni nyingĩ ngũrani na hihi nĩgetha ngorwo mwanyenderia kĩndũ certified rĩ mũgwĩka atĩa haya toka mwena wa mbegũ nĩ kũrĩ mĩthemba ĩrĩ ya mbegũ no ta ũrĩa kũrĩ ng'ombe mũtikai na ngirĩndi andũ nĩ moĩ woya mũtikai ĩrutaga gĩkombe kĩmwe yes na woya grade ndĩgũkũrutĩra ona 20 ya rĩngĩ ya rĩu hau nĩho we come in na mũrĩmi ũcio nĩgetha akorwo na maciaro manene rĩ no nginya akorwo ambĩrĩirie right from the start no nginya ambĩrĩirie wega kuma kwambĩrĩria-inĩ so nĩ kũrĩ kambuni ciĩ gũkũ
Kenya ciendagia mbegũ certified, ona arĩa matũrehagira mbegũ twambaga kũrora if at all mbegũ nĩ certified, na hau rĩu nĩho twambagia rĩu njani ĩyo ya gwĩka atĩa, ya kũhanda. Okay. Nĩ mwakinya kũhanda mũgũnda nĩ ũharagĩrĩrio, inyuĩ na inyuĩ mũharagĩrĩria atĩa mũgũnda wanyu? Ithuĩ preparation itũ nagetha tũhande, nĩ tũkoragwo rĩu tũkĩrĩ na soilless media ĩrĩa ĩtagwo cocopeat. Ĩyo nĩyo tũthondekaga na rĩu mbegũ ciĩ hau nĩguo igakĩhandwo kamwe kamwe irima-inĩ, o irima kamwe, na tũgacoka rĩu cikaigwo ina chamber, igakũra nagetha rĩu tũgacirehe gũkũ rĩu greenhouses-inĩ. Soil media nĩ ndũ, tondũ rĩu nĩ ndĩ wĩnjũĩ cũcũ harĩa kũrigwo atĩrĩrĩ, ĩno nĩ ndũ nyingĩ ya wagwetwo. Nĩ tĩri ũkoragwo wĩ wa mwanya, na tĩri ũyũ ũkoragwo wĩ mũhũthũ, ũthondeketwo na coconut husk, ũgathĩo ũgakorwo nĩ mũkinyanĩru. Kĩndũ kĩa mbere tĩri ũcio nĩ ũkoragwo wĩ mwega nĩ tondũ nĩ mũhũthũ, so mbegũ nĩ ĩhotaga gũ-penetrate na kumĩra na ihenya. Kĩndũ kĩu kĩngĩ, hĩndĩ ĩrĩa ũkuoya kamũmea kau ũtũmĩre mũndũ ona kũndũ kũraya, gatigũkorwo gagĩkena ndoro, nĩ kahũthũ. Nĩguo. Mũthenya ũmũthĩ nĩ ndacokeria bengi ya Equity ngatho tondũ gũkorwo tiga nĩyo mũthenya ũmũthĩ tũtingĩagĩkorwo tũgĩcera gũkũ tondũ nĩ mũnyitanĩte na mũgatwaranĩria thĩ wega. Na tũkerirĩria ũhoro wĩgiĩ agri-mechanization. Gũkũ nĩ kũrehe rĩu ũhũthia thĩinĩ wa wĩra, twakora nĩ kwĩna indo nyingĩ iria ũrahũthĩra na cikoretwo cigĩgũteithia. Inyuĩ wamenya atĩ ũhoro wĩgiĩ Equity Bank na agri-mechanization finances? Equity nĩ matũteithĩrĩirie ũhoro-inĩ wĩgiĩ kuongerera greenhouses. Twĩna greenhouses tuongereire na they chipped in na makĩhota gũtũteithĩrĩria na finances. Mĩmea nĩ ĩhotaga gwĩka wega greenhouses gũkĩra nja, tondũ angĩkorwo nĩ hĩndĩ ya heho nĩ wongagĩrĩra ũrugarĩ, mĩmea ĩgateng'era. Na hena andũ makoragwo na misconception ya atĩ greenhouse nĩ mandawa. Greenhouse kĩndũ kĩa mbere nĩ reduce-aga ũhoro wa ndawa, gĩtũmi nĩ gĩkĩ, rĩrĩa wĩ greenhouses ndũgũkorwo na access ya mbaa na ndũgũkorwo na wadudu magũkorwo kuo, koguo nĩ minimize-aga ũhoro wĩgiĩ kũhũra ndawa. Good. Na nĩ wega tũmenye nĩwe ĩno twĩ thĩinĩ wayo. Nĩyo ĩno. Nĩguo. Na hihi before Equity kwahanaga atĩa, mwarĩ atĩa before ũteithio wa Equity ũkĩte? Before hau ũguo twarĩ na greenhouses cia mbaũ, twagĩtũmĩrĩte locally available materials, iria twakĩonire oro gũkũ local. No o ũrĩa maũndũ marathiĩ makũrĩte, no nginya mũthiĩ mũrorete ũrĩa technology ĩrathiĩ ĩgĩtwaranaga, na nĩ twakĩendaga greenhouse ya cuma, na hau nĩho machipire in, na kũrĩ ona ingĩ tũrathondeka haha next. Ndona mabundi magĩthondeka, ndona Peter Mũnegeni akĩthondeka. Rĩu tũrĩ hau nĩ wega tũgweterwo atĩrĩrĩ, production wise nĩ hotete ku improve production ũngĩrora hĩndĩ ĩrĩa mwarĩ na ya mbaũ na rĩu thaa ici mũhotete gũkorwo mwakĩte ya cuma rĩ, production yanyu nĩ hotete kũhũtha na wĩra wanyu nĩ ũhũthĩte gwakinyanĩte rĩu ũkĩrora ici cia cuma? Hau gabere twambĩrĩirie na greenhouse ĩmwe ya mbaũ yarĩ ya 8x30. Nĩ tũhotete gũkorwo thaa ici twĩna greenhouses 10 iria functional, na nĩ tuongereire ingĩ 5 ciroka, na Equity nĩo makoretwo magĩtũteithĩrĩria kũhota ku achieve that. Okay. Na wĩra nĩ ũhũthĩte hihi ũngĩringithania na hĩndĩ ĩyo ya gabere? Wĩra nĩ ũhũthĩte in this way. Hĩndĩ ĩyo nĩ twakoraga indo iria tũhotete gũkorwo tũhandĩte nĩ ciagaga kũiganĩra greenhouse ĩmwe, na tũgakorwo twĩna thĩna mũno, imwe tũkaiga thĩ na itibatiĩ kũigwo thĩ. Rĩu nĩ ũhũthĩte tondũ nĩ tũhotete kuongerera greenhouses nyingĩ, tũkahota kũiga o kĩndũ harĩa gĩbatiĩ. Very good. Nĩ njũĩ kũrĩ arĩa maratwĩrorera mũndũ nĩ areyũria atĩrĩrĩ, hihi gwakinya nĩ kũhe ndawa, gwakinya nĩ kũhe kũrĩmĩra, gwakinya nĩ kũhe irio ici okorwo nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo rĩera kana riũa kana maũndũ mangĩ, na nĩ kũrĩ na nginya nyeti tũrona gũkũ igũrũ yohetwo, no twende gũkorwo tũgĩtaũkwo maũndũ mau mothe. Na ningĩ kwĩna kanyamũ kahe haha karakĩngũthangũtha gaka ka yellow, nako wĩra wako nĩ ũrĩkũ? Mau na mangĩ maingĩ nĩmo tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa kerĩ, nĩho tũgũkorwo tũkĩaranĩria hamwe na mũndũ wĩtagwo Njeri. Ndũkahutie mũtambo ũcio, nĩ tũracoka thutha wa kahinda gatarĩ kũraihu.
Good. Waiya kuona nyitete gaka wicirie ni gakeki kana wicirie ni kanyeki ndatua. Aca uyu ni mungurwa mugima wa mboga. Niguo nyitete haha. Na riu uyu ukurite na njira yagiriire na gitumi kia tuge twaraniria na njeri ni getha tuhote kumenya ni getha mungurwa hote kumiririo ni wira uriku njeri hotete kurutira. Mungurwa niguo korwo kinyite hau the first thing tuhandagira kwi media soilless itagwo cocopeat. Na niwe no riu haha. Iyo ni cocopeat. Na no ri urona root system yake ikurukite wega tondu ni huthu mumera ni urahota ku extend root system yake nginya kuu thi. Niguo. Na bado tuko na nutrition na fertilizers tukamenya na iko na stage o mumera uria turekira. Nikigira okay. Na hii ni getha tuhote kumenya muhandire wacio ukuhanda atia tondu ni njui ni ugukorwo ukihanda ni getha mumera uyu ukure muhandaga na njira iriku ni machine hii mukuhuthira ni moko kana guguthia atia ni getha muikire gabego gaka haha thiini kana thiini wa tray ino. Kwina yo tuhuthiraga moko ta riu mimera ta cabbages icio cina kiria mbegu nene no tuhuthire machine no indo ta terere tuko tunyamu tunini muno icio tuhuthiraga moko. Ngeiuria atiriri ndugwikira tatu ta riu uge terere hindi urathi gwikira kana haha ukoririria wathi guikia ni twaingira tatu irima rimwe. Tondu terere kako kamumera kanini kau tutihandaga kamwe twikiraga mimera tatu kana twiri. Guku kungiri ko murathi mwikiraga kamwe. No ici cingi cabbages kindu ta nyanya ici ikoragwo kamwe. Ni tugiaga na challenges tugakora atiriri toria riu tuhandaga ukaigua ni twagia na turugi tutambi kana tugunyo turia twagutinia twetwa cutworm. Ni mugia na thina tocio wa kugia na turugi na tutambi. Riu mundu ta cutworms ithui tutikona thina ucio tondu ona riu turekira propagation in greenhouse. Propagation itu in greenhouse ine alafu twina indo ta ici cietagwo traps. Tutu twa yeru tundirona guku. Tutu tunyamu twa yeru guku tuteithagia ku trap adults. Icio niguo itigaciara nikio guo ugakora when it comes to pest twina kiria nini muno. Ndona haha tunyititwo tuingi muno riu tutu ni twa adult. Riu icio ni adult riu ukakora itingi adult ni kuga ni ngima. Thutha wa cianyitwo ni hari kindu kingi ngwenda gukorwo ngiruthiriria thiini wa riria mwana korwo mukirima ri ungiwa ni challenge iriku nene muno ukoretwo nayo we wita murimi wa produce seedlings. Challenge ya seedlings ikoragwo when it comes to kiria production like kutem mumera utigathie isiende ku overgrow kioguo hau ona hau feeding ni erokira hau tondu murimi ndengenda kindu overgrown na bado ndengenda kindu kanini kioguo hau niho tugeragia gutim when it comes to production. Niguo na riu kumitima ni kumihutia ka kumitwara fasting kana ni atia. Asa to nginyo mihutie no niko reduceaga like the feeding. Like uka reduce the feeding kana uka reduce a specific nutrient iria ingitengeria mumera. Andu ingi ni njui maratuona twi greenhouse makarigwo niki tutarathigina niki tutarahia ni riua uria wa greenhouse cikoragwo cigana mwikite ate gutigirira ati mumera ndurahia ni riua muno makiria kana urugari ndurakorwo wi muingi uguo muthithiini wa greenhouse. Ta riu guku ungirora huku iguru twina neti ici neti cikoragwo na shading ya different iko na shading ya maybe 80% 50%. O mumera ni wendaga at least ka shading we munini riu ino shading ni eratuteithia at least ku reduce this direct sun ray. Good. Undu ungi ni twarikia ni twaruta guthie kuhanda na ni riu no ndagura kamungurwa gaka ndakinya ni guthie kuhanda ri njagirwo guthie guita tiri uyu ndigorwo na mimera ndikahande kana guhanda na tiri uyu. Asa hiyo na niyo advantage muno ya soilless media na kuhuthira tray because of the root system. Root system hiyo ire ugwe intact mumera uticokaga na thutha tondu tirakora miri yake rakora ina ka feeding kakona ka tiri gake kioguo mumera ucio guthii henya mundu ndagiriro kuruta tiri wagirwo kuhanda ugweri. Good. Na tariu haha wira uyu muthe murakurutaga haha ni wira uriku? Haha ni order turapakira customer. Niguo. Mumera uyu rathie Siaya and that's another advantage ya kuhandira tray ni tondu nona riu egukinya ina root system na in a good condition tondu igi tungirutete mumera kuma thi ngirakinya nyitanite mumera wothe bila root system
of which it will be advantage tondu ekira tuo tiri-ini uguo mumera uthiaga no kwenderia ukorwo ikura na tariu riria mwapaki uguo ni gekuohoge kamwe kana mundu angienda gutumanirwo nginya na tureni gutumanirwo bado no tutumaga na tray to nginya urutirwo ni tubangaga tray carton-ini wega kana wakorwo ukagira we umwene no to nginya turute kiri-ini na ni mukoragwo na hinya miungurwa ya matunda guku kana kiria mukuritie no vegetables asa twina nginya miungurwa twina miungurwa ya matunda twina indo ta Hass avocados twina citrus family twina indo nyingi bado fruit guku mugunda-ini we thank you so much uyu retagwo Njeri na githomo kiu aratuthomithia ni kiria we ahota gukorwo akiruta wira guku thiini wa Mkulima Seedlings na nimo twenderea guthoma itiguo na mano makiria kiria twahota kwirwo wega no arikia kuigwa kamunguro gaku kuma riria urehire ge kabegu na kenderea gukorwo gagikura uria karoretwo na uria kahotete kuramatwo nigetha we riria wathi gukahanda gakorwo ni keyumiriirie na kena hinya uria wagiriire riu ndia twambe tuikirie tugicokereria ni tugukorwo tukeriria gicunjĩ-inĩ gĩa gatatu na ngwirire muthenya wa umuthi turaririria uhoro wigie mechanization na agri mechanization gwiciria agikorwo mundu wothe wina kindu we urimaga nakio kugu ukona ni gia guteithia njira njega uthu kana kindu wiciragia wakirwo ukauga ma ingigia karu gatinga utage kurima nako ni ingikorwo ni ndatoria ni ikwite tumite tukorwo twina ndeto yo njega ya kwaririria uhoro wigie kuhuthia mawira ni gukorwo ikwite hau ni othe guteithia itambe tuikirie no ni turacokeria thutha wa kahinda gatari kuraihu. Leke ngwire andu aingi mekuigwa Mkulima Seedlings au no hotari ona mkulima mdogo na mkulima mdogo ti mdogo ni mdogo ni undu wa ukorwo we humble ndatari wega ni muthuri wala mulata wako witagwo Irungu anjira atiriri guku ni kwa no uge ni ndogo no uria kurimitwo it is big atiriri mwikaga ate gutigirira ati ni mura advice uria uroka kugira miungurwa guku ni mukota kumwira atiriri ihinda-ini riri wathi kuhanda matharu kana wathi kuhanda mboga kana wathi kuhanda matunda maya riera kuria wathi kuhanda ndigwiciria this would be the favorable plant ya guthi kuhanda ku kabo handite aya kindu kia mbere murimi oka guku mugunda ni tugiaga na conversation ya mbere ya kwamba kumenya kuria murimi uyu umite na variety ya renda riu ta twoka gwa cabbage ni tukona variety cikirite 10 na hari variety icio ri ni hari iria cikaga wega kwa heho na kuri na icio iria cikaga wega kwa riua so murimi amba oka tombaga tukaria nake tukamuria ciuria kuria uhandagira ku ni kwa heho kana ni kwa riua utumagira system iriku ya irrigation riu hau niho riu tuhotaga kumu advice accordingly nagetha murimi ucio ndagathie loss ya kuhanda kindu kiria gitekaga wega kwao so no nginya to make sure that ni twarora on that side twina agronomists gitumi kia gukorwo murehete miungurwa na no nyendu wambe utwire ni miungurwa yaki ino yothe iguku riu haha turi haha turi twina mimea ya miti kana fruit seedlings na twina mithemba mingi ya grafted seedlings tondu haria tukinyete tha ici miti no ya ku graftwo niyo irahota gukorwo in advantages nyingi over the traditional trees a good example ni ya Hass avocado ungirora miti iria yahuthagirwo tene tha ici andu ni matemete makahota gukorwo riu makiakwa ya kiria Hass tondu market ikuo na muti uyu urambia guciara wi munini na kindu kingi uraciara wi mukuhi koguo no uhote nginya gutua matunda urugamite niguo kwi machini muhuthagira iria cie guku hihi wira wacio ni uriku na muno makiria tondu kwa ya ndeciria kindu kiu no moka giko ni kiabatara mbeca nyingi muno nigetha murimi ucio ahote kuga ni ngumiiga to muno ungikora andu aingi mahuthagira moko no inyuĩ gukorwo mukinyete kikiro gia gukorota ni mwina capacity nene mwikaga atia aya twakinya hau ni ngwenda gugucokeria ngatho na muno bengi ya Equity gitumi ni hotete gututeithiriria kwa ya machine iyo otogwo wauga machine iyo ti ya mbeca nini na for you to acquire it once no nginya ukorwo uteithiririo na riu mwena witu tuteithiririo ni Equity na ni hotete gututeithiriria muno tondu there before tuhandaga tray 200 in a day no gukinyeria tha ici ni turahota kuhanda ona 1000
at a go, at a day. So arĩmi arĩa marehaga mbegũ magakũhe deadline, matirĩ na delays tondũ nĩ tũrahota ku meet their nini on time. Good. Yeah. Na nĩ wagweta kaũndũ kega kegiĩ rĩrĩ mbegũ kũrehe. Tondũ kũrĩ andũ angĩ maugaga atĩrĩrĩ, niĩ nĩ ngerehera mbegũ inyuĩ mũnjitĩre. Na kũrĩ angĩ magũkwĩra atĩrĩrĩ, niĩ ngwenda inyuĩ mũthi mũngũrĩre mbegũ mũnjitĩre. Gũkũ nĩ kũruta wĩra the same mĩario kana gũkũ no mũhaka ĩkorwo mbegũ nĩ inyuĩ tu mũraitĩra andũ? Aya, twĩ system maita merĩ. Mũrĩmi no atũrehere mbegũ ĩrĩa arenda ahandĩrwo, rĩngĩ no ĩkorwo nĩ ya region yao, kana rĩngĩ ĩkorwo nĩ mũmea akoretwo akĩhũthĩra in a different region ũrĩa tũtarĩ naguo gũkũ. Acio angĩ nĩ arĩa rĩngĩ mbura nĩ yoka abrupt matikũmenyaga, agateng'erera. So no nginya tũkorwo tũigĩte mĩmea kando ya arĩmi arĩa maharĩrĩirie mũgũnda maramĩenda thaa icio. Yes. Yeah. Ngeyũria atĩrĩrĩ, ta rĩu nĩ ndona mbegũ nyingĩ mũno cia mboga cigĩbangwo nĩgetha cithiĩ wauga nĩ Nyanza kana nĩ Busia kana nĩ Siaya. Cithiĩ Siaya. Kũu nĩ kũraihu. Na ngeciria atĩrĩrĩ, kũngĩkinya nĩ ta rĩu matunda ma mothe na nĩ maingĩ mũkũbatara kũmatwara rĩ, mũgwĩka atĩ ũhoro wĩgiĩ transport? Hau rĩngĩ noho Equity Bank maraingĩrĩra. Okay. Nĩ matũteithĩrĩirie mũno na matirĩ matũrekia. Nĩ matũteithĩrĩirie mũno kwaya right now we have 3 lorries. Okay. Na nĩcio cihotaga gũthiĩ macinani kũrĩa tũtarahota, kũrĩa arĩmi me thĩiniĩ. So rĩrĩa twakorwo twĩna mũrigo wa gũthiĩ kũndũ ta Siaya, nĩ tũpakaga mĩmea itũ ngari-inĩ tũgacoka tũgacitwara. So transport ĩgakorwo ĩ rahisi. There before tũtũmaga na njĩra ici cia barabara, ũgakora mũrigo nĩ ũrire kana mĩtĩ nĩ ĩkinyire yunĩtwo mĩtwe na indo ici nĩ fragile. So no nginya ũrĩa wauma gũkũ ũtwarĩrwo mũrĩmi ũguo ũhana. Yeah, so nĩ tũhotete gũkorwo tũgĩkinyũkia ikinya rĩu wega tũgĩteithĩrĩrio nĩ Equity Bank. Mbeũ njĩthĩ mũhotete atĩa kũiyũkia youth, tondũ wokĩrĩ o youth rĩ, mũhotete atĩa kũruta wĩra na kũiyũkia mbeũ njĩthĩ mahote gũkũrutithia wĩra na inyuĩ na mahote gũkorwo makĩenda ũrĩmi na makorwo makĩingĩrĩra thĩinĩ wa ũrĩmi? Aya, toguo ũrona niĩ ndĩ ũmwe wa mbeũ njĩthĩ. Nĩguo. Na hĩndĩ ĩrĩa thaa ici Gen Z metĩkagia kĩndũ makĩona. Nĩguo. Matiĩtĩkagia ũndũ matonete, matiĩtĩkagia theory, mendaga practical. Yes. So me being a youth, Yes. nĩ ngucagĩrĩria young people aingĩ tondũ nĩ monaga angĩkorwo ũyũ nĩ Gen Z na nĩ ahotete. So another way nĩ andũ aingĩ ũngĩrora arĩa tũhotete gũkorwo tũkĩandĩka gũkũ nĩ a youth. So aingĩ nĩ mokaga maki-expect atĩ ũyũ nĩ ũrĩmi ũrĩa moĩ wa kahũa, gũkua ndoo na maĩ, macembe, wĩra ta ũcio. No rĩu moka gũkũ nĩguo mokaga makona haiya kũhandĩra nĩ tray-inĩ, gwĩkĩra yani wĩra wĩna gĩko, gũtirĩ na ndaka na gũtirĩ kurĩrwo wĩ kahũa-inĩ. Tondũ wa arĩa mohoyaga kĩndũ gĩtagwo internship, nĩ mũgĩa na internship gũkũ? Yeah, nĩ tũheaga opportunities andũ arĩa marenda internship. Yes. Na nĩ tũhotaga kũma-support na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Good. Ndĩrenda ũrore harĩa ũtũnengere namba cia thimũ, no twĩre wega ũrĩa tũngĩmuona, ũtũhwetere social media icio ciothe nĩgetha mũndũ kwenda kwaranĩria na inyuĩ aingĩre kũu mahote kũmũnyita. Kũrĩa ũrĩa ũngĩenda gũtũkinyĩra, namba citũ nĩ 0711 844 850 kana 0115 657 187. Kũkũ nenda-inĩ Facebook twĩtaga Mkulima Mdogo Seedlings na email itũ nĩ mkulimaseedlings@gmail.com na ona website twĩkuo nĩ gũtũkinyĩra at mkulimaseedlings.com. Asante sana. Aya. Rĩu niĩ rĩ, ũkũnjethera o kĩmũtĩ kĩrĩa kĩthi ndahanda ũguo thutha wa mĩeri ĩrĩ ona niĩ nĩ ngorwo rĩu ngĩetha rori ya gũgakua makorobia mau. Nĩ sawa. Nĩ sawa? Ũkĩhange na niĩ ngĩrĩkagie. Atakĩrĩ ũndũ ũngĩ. Ndeto njega na gũtwarĩo kĩa gũthoma kuma gũkũ kuma rĩrĩa tũkĩingĩrire. Atĩ Royce tũtarĩria wega njĩra njega ya kũhota kũrĩma nĩ kwĩĩtĩkia na kũmenya atĩrĩrĩ, we wĩtũme na warĩkia gwĩtũma ũgetũma rĩngĩ na ũndũ kaĩ kũgĩa na wasiwasi wakuga atĩrĩrĩ anga kĩoneki gĩakwa nĩ kĩnene mũno ĩ, ndahota ria kwaga mbeca cia kũigana cia gũhingia kĩoneki gĩakwa. Nĩkĩ nĩ tondũ Equity ĩrakwĩra atĩrĩrĩ, ũka na kĩoneki kĩu gĩaku, ũka tũikare thĩ twaranĩrie tũhote kũhingia kĩoneki kana kaũndũ karĩa we wanerirĩria gũkorwo ũkĩenda gũkorwo ũkĩachieve
wi mundu mwithi, wi mutumia, wi muthuri, o hari ori itikira kuingira kou mwaranirie nao. Tugacokeria Equity ngatho ni gukorwo inyitanire thiini wa tabarira ya muthenya wa umuthi, na tugacokeria Mkulima Seedlings ngatho ni gutunyita ugeni thiini wa mugunda wao guku mwena wa Kenu. Tukauga ndeto ino ndingihota gukinyira tiga undiania thiini wa tabarira ya mugambo wa murimi. Ithuĩ Kimiti wa Gĩtaũ nĩrĩo rĩtwa rĩakwa kuma gũkũ kwa Mkulima Seedlings. Tukauga hamwe o ta ũrĩa Lois auga, twaririe rĩu reke ngwĩre bas wĩ haha Mũngũrwa, na nĩ njũĩ mũthuri ũcio mwaigua ndamwĩra etagwo SP Chege, no mũhaka ndĩmwĩhũge mũno ndogo ndakae gũkorwo atĩ nĩekũndunya. Bas kwanja ndaheo ĩrĩ rĩu nĩ ũrĩkũ wa njamba na nĩ ũrĩkũ wa gĩkĩ? Aca harĩ yothe nĩ gĩkĩ? Yothe nĩ gĩkĩ. Hatirĩ njamba? Aca hatirĩ njamba. Wona SP rĩ ũmwe ya njamba nĩgetha ndĩkanaciare. Twaririe ũguo nĩ twathiĩ, hatirĩ ũndũ ũngĩ, nĩ gũcomoka nĩ gũthiĩ rĩu wega sana. Ona nengera karĩa karitũ nĩgetha ndikae kwĩyongerera kangĩ kamwe. Nĩ twaria athiĩ kũhanda.